ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwatĩka bũrũri ĩrageria kwĩtarũra na njĩra o ciothe kuona ĩkirie kũhutia tunda cia nyamũ ĩndĩ nginyagia andũ kaunti-inĩ imwe ta Meru na ona kũmwe arutwo nĩ maremetwo gũthiĩ cukuru. Mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa ũrũmwe wa arutani kaunti-inĩ ya Meru arauga arutani matirĩ na wa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa gũkũngũĩra arutani thĩinĩ wa thĩ kuona irathi iria ũtheri na matirĩ na wa gũthomithia arutwo maremetwo gwĩkinya kuo kũrũmĩrĩra hatĩka ya ng'aragu. Wazazi wako na shule nyingi sana, hawana chakula nyumbani, watoto wao wanatoka nyumbani kwenda shule, na ripoti ambayo tunapata kwa walimu wetu ni kwamba watoto wengi sana hawaingii shuleni. Marori ya thirikari ĩcokererie mũtaratara wa kũhe arutwo irio rĩrĩa atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Garissa morĩtie etĩkie na Kenya othe metĩkĩre kũnyitanĩra nĩguo kũhatũra arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu. Na mwalimu akiuliza watoto hao wengine wako wapi, watoto wanasema wako na nyumbani, wameshindwa kuingia shuleni kwa sababu ya njaa. Tumekuwa na ukame mbaya paka Northern Kenya, NFD ile area ilikuwa inaitwa paka Turkana huko Marsabit Moyale, hizo area yote kuna ukame mbaya, na Wakenya vile wanashuhudia usiku na mchana kwa TV. Hatutaki hiyo hali iangaliwe tu namna hiyo, na tuiangalie msaada kutoka nje tu. Atongoria ya ndini maroria thirikari yongerereirio iria iranyagiria icigo itiganĩte kuona itireigana kũng'ethanĩra na kĩng'ũki kĩrĩa kĩgwĩte bũrũri-inĩ na mũrurumo mũnene. Inaonekana Wakenya wanasema wapi donors wa nje wapi, lakini Wakenya wa kawaida hakuna kitu wanachangia. Tungetaka tutoe chakula, tungetaka tutoe pesa, tungetaka tutoe maji, tuisaidie watu wetu ambao wanaumia, wanakufa sababu ya ngaro, sababu ya chakula, ukosefu wa chakula. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ikaweze kutuangalia kwa jicho la huruma, ikaweze kututumia chakula ili kukaweze kuwa na chakula cha watu pamoja na cha mifugo. Hĩndĩ rĩu nake gavana wa Garissa Nathif Jama nĩ arekereirie mũtaratara wa kaunti ĩyo kũra na ng'aragu mũbango-inĩ wa kwarĩra tabarĩra ithatũ cia bata cia kũhanda nyeki matũũra-inĩ ma Lagdera, Fati na Ijara oro hamwe na kwenja ndemu kũndũ gũtiganĩte kũnina nyota. The projects will largely be undertaken on the basis of harvested rainwater, while also underground borehole waters may be resorted to where this is deemed economically possible. Wakenya mahali pote wako kwa hali ngumu, hasa hii mkoa naye kaskazini mashariki tuko hali ngumu sana. Gavana arĩtie akĩhingũra bunge ya gatatũ ya kaunti ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.